meciria, mĩĩrĩ itũ, soul itũ na spirit itũ tume transit into a peaceful atmosphere. Yeah. Ati rĩrĩa twaikara na thayũ to attract blessings cia Ngai. Rĩrĩa twaikara na thayũ to attract kĩrathimo kĩa Ngai. Rĩrĩa twaikara na thayũ to attract ũma wa Ngai. Rĩrĩa twaikara na thayũ to attract the intention ya Ngai kũrĩ mũndũ. You're right. Tondũ Ngai nĩ arĩ na intention kũrĩ mũndũ. How can we be able to attract this attention? Iyo nĩyo campaign ĩrĩa ndathi kũlaunch. Kũndũ gwĩtwo LD. Na specifically ndĩrathura kũndũ gwĩtagwo Mũnyaka. Tondũ Mũnyaka nĩkuo kwaitĩkire thakame ya mbere. Yeah. Wanyita na mũgũnda ũcio wĩtagwo Mũnyaka warĩ wa mũthuri wetagwo Kamau. Kamau rĩ andũ acio magĩũka makĩvamia akĩmahe nĩkĩo maugire nĩ ikatũ na Mũnyaka ĩ. Wanyita Mũnyaka thakame ĩrĩa yaitĩkire rĩ iria yaitĩkire mũno andũ makĩhũrwo mũno magĩitĩka rĩ thakame ĩyo nĩyo Ruto na Uhuru mokire na Ikuru makĩnyitana magĩcenjania ngũbia magĩkanĩra. Uguo uthamaki wa Ruto na Uhuru wakirwo kĩgongona-inĩ gĩa thakame ĩrĩa yaitĩkire. Okay. Iyo kiu nĩkĩo gĩatũmire tondũ kũgeithania kwa Ruto na Uhuru nĩ kuga tũtikũrũa rĩngĩ. Nĩguo. Uguo nĩ tũikarĩre gĩtĩ. Yes. No tũtigwĩka atĩa tũtikũrũa rĩngĩ. Uguo nĩ platform ĩrĩkũ ya mwambatĩria gĩtĩ-inĩ? Nĩ thakame. Nĩ thakame. Uguo nĩkĩo ũrona uthamaki ũyũ na uthamaki wa Uhuru ndũnagĩa thayũ tondũ naitĩrwo thakame. Okay. Todo kihumo na foundation ya uthamaki wa Uhuru na uthamaki wa Ruto na wa Ruto nĩ raitire thakame na jensi nĩ marathĩnjirwo nwanyita wa Uhuru wa gĩcambicũkire tondũ ndaithĩnjiri andũ ndekire atĩa ndathĩnjiri andũ aitĩrĩrie mũtĩ ũcio maĩ na maĩ thakame nikio wona uyu riria okire na promise ya ni nguita thakame. Uhuru ari na thirikari na ari na Raila akihotwo tondu ni auga kigongona giki gĩa thakame ĩno nĩkĩuga atĩrĩrĩ wakorwo nĩ ũgũka gũtũhe thakame rĩ basi nĩ agiũke tũrĩ ang'aru nĩ tũrĩ ang'aru Rekena twageria kumuringa twageria ithuothe twagarũrwo meciria aja kũrĩra maithori aturia maru aruta mathandaka ithuothe tuona uyu niwe uyu muthe turakico tukirwo atiriri kamutonete ithuĩ tutionete tuonete mundu wa Ngai wewe kawonete ki wewe urajuria kai tone wewe kawonete ki wewe wonete ki waregire gugikia haku niki mwena uyu githu aikirio hau tutionete tondu hari thakame hithanirie tondu kiambiriria kia andu aya eri ni thakame yo uthamaki wao wa fometo na uthamaki uyu utugite yangu 10 yako 10 na tukira thakame ino yo nĩ thiria andũ aingĩ matorire yangu 10 yako 10 na tukira thakame ino tugicoka tugikatia tukigeithania tugicenjania ki kofia ni uthamaki I tell you ati ndarikia nĩ ngakunengera ucoke riu ũke kwambũragia ũthike na uthamaki na kĩitĩrĩrio thakame you cannot succeed na utungiaga kumenyerera haha bamasi twaga kumenyerera haha thakame ĩrĩa ngĩitĩka Kenya ndũrĩ wamiona tondu nĩ gĩgwĩtia na bunjo uthamaki ni ugwĩtia ni ũkũrehe thutha na tondu hena agent ũmwe wa horo ũcio arĩ nena ũhoti wa gwĩka ũguo nena tools no button ni ekuhinya nigetha makene nigetha uthamaki ũkene we so kĩrĩa tũrahĩta haha nĩ rĩrĩ kaundu kangĩhigũka tu kanini ekengwĩre my dear friend kũngĩhigũka Kenya tu hanini Rwanda will just be like a toy. Okay. Wanyita poto nĩ hingũku poto ya bara kũrũa ti ũguo marauga atĩ mũthamaki wa thayũ nĩ egũka ũcio ũrĩho no angĩhota kũmenya kũingĩra poto-inĩ ũthamaki wa thayũ mũkamwoneragia sasa-inĩ Egodo megorokiti ala magotweka thamaki ya thayũ nginya nĩ marathi kwĩhĩta verse number 4 ikaguga I will throw you out on the ground and bring all the birds and animals of the world to feed on you. Kai maraigua ati kwikatia guguikia mukuru-inĩ na ndehe nyoni cikurie we muoyo no karibu sana mwirori na muthikiria witu kuria guothe ratwirorera twina ngatho muno tondu inyu muikaraga thi mugatwirorera nitukwenda gutambura ni tondu wa nginya feedback
nĩ mũrũgamaga na ithuĩ Ngai aromũrathima na mwĩke wega na gĩkoni rũcinĩ na gĩkoni afternoon na gĩkoni ũtukũ rĩ ndĩreciria ũtukũ wanyu nĩ mwega na nĩ mwatindio wega Ngai aromũrathima na arathime wĩra wa moko manyu twacoka ro rĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa apostle kana kĩa Ngai kũrĩa apostle atungataga nĩ tondũ wa kũrunga maũndũ maigana na bũrũri ũyũ witũ nĩ tũthiĩte na mbere na nĩ ũrakĩona maũndũ marĩa makorwo makĩgariũra o mũthenya ngwĩraga niĩ ndĩng'aga kwĩ apostle nĩ akoragwo ohĩgĩrĩire na nĩ akwĩra ti mũnabii no nĩ akoragwo ohĩgĩrĩire maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na toro ũguo tu ũhoro wa thamaki wa thayũ na toro ũguo tu twerekeire uya ona we kuthie kundu gwitwo Eldoret atwire ati tukinyite mibango ha na githomo kira ki Eldoret ndungata Ngai ndungithie tutagite gikaona Eldoret ri iko sawa kabisa iko pie iko bien yes Kalongo ye hapo zatika maundu mazio we ndengwa state house mainiro Kasongo ngija mundu gwetore ne kuigatora igato ehetwa oyo digital content etawate Itumbi na baadhi Itumbi ni murata ate igato rorio ne Ruto Kasongo iraingĩrĩire ko Ngai tondu system cia state house ni Kasongo no oigire atiriri kuria gutingikarika no oigire ũguo kekwire atiriri kindu kimwe amasi yes please tutiikaga maundu maya nigetha twiganirie na no gyo tutiikaga maundu maya nigetha tugie ritwa yes tutiikaga maundu maya nigetha tugie mbeca tutiikaga maundu maya nigetha tugie na following tuikaga maundu maya tondu ni gukenia tukenagia Ngai witu ni waigwo guo wendo kiuga ameni yeri ni wende kumukenia tondu nduri mbeca ungimuhe it is true nduri kamugunda ungimutinia nduri ki hatu wega wa Ngai wega wa Ngai no gaikara gukiraga andu aya atiriri yes ni hakwa nginya ria tukinyite riu ni kihonoko giakwa nginyite 10% ndirabatire ndirabatire 8 yes ndirabatire 10% nikio nginya Ngai aranjitikiririe thie Eldoret ngamije na kuma hau guthiuruka Europe ngima njoke thie nginya Canada na thie America wanyita ndio na 8% agicoka akihe kigongona ta giki kinene ndio 8% ni icio ciothe ri he kindu kimwe ndendire kuhe Ngai ngumunogoci cikamucokerera number 1 number 2 kwira Ngai atiriri giena 90% nie giena 10% nigetha uhota kunjaka tondu ni ndirenda gwakwo the more ni ndirenda gukura the more so the space ya gukura ngimiaramia no nyita na space ya nie gukorwo ngurite ngimenyihia right nigetha Ngai wako one mwanya munene wa guthondeka uria angienda ngorohiana no nyita wa mbere ndiraraga matu-ini wega fiu ngaroka guku rucini ndindanagia na inyui wega ndindanagia na njangiri guku na mikora na ici na aragani number 2 yes ndi murumiriri wa Jesu na Jesu ri Jesu ti wa ndwariega tondu nake ti mwega okay ni ndiatumitwo kuri andu ariega nikio riria okire ri ahotire gutonyana na andu aria oru tondu wa mbere ni ambire kumenya assignment yake niki ti andu ariega andu ariega ri aria honoku na aria maikaraga na kwa Ngai na makaroka guku rucini ri ti a Jesu acio Jesu ndire bata nao ena bata na mabaru ingi na babasi wanyita andu aria oru Jesu ni wa maraya Jesu ni wa uragani Jesu ni wa tunyani Jesu ni wa mikora Jesu ni wa maundu macio moru niguo wanyita Jesu ni wa andu aria marageria kuhunjia marageria gwika uria arenda gwika matirahota no ni marageria agakena kona at least ndina jeshi twi jeshi ya Jesu twi na giko good nyita twi jeshi ya Jesu tukinungaga twi jeshi ya Jesu twi mikora twi jeshi ya Jesu twi madivaina kabisa nyita twi jeshi ya Jesu turi Ngai uguo tuhiana uyana nami
Exactly. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army of the Lord. Gutire soldier mwega. Soldier aturi na goku abaga guthie college agaturi no gutwika ruthless. Agaturi no komena. Agaturi no kwaga kwenda. Nyita agacoka kanira mushinga. Akira mushinga uyu tu wakuruga ngima. Ni wakuraga. Na nä kå raga andå ti kå raga nyamå andå ti gå thä nja ngå kå nä kå ratha nyå kwa na thoguo makue tå thiä tå coke ona yauma nä yauma so therefore but must for us to succeed in the will of God no nginya korwo we empty nä getha Ngai akũihũrie. You must be empty. Sure. You must live in the point of not understanding, not knowing. Gutire mundu we gutire mundu twiragwo nginya ithaa ria guka kwa mũrũ wa Ngai gutire mundu we ugu ithuothe turi irimo. Number 2 gutire mundu Jesu atwirire mundu angiuka kwire ni muhonoku ni akuhenia. Twanyita ithuothe tuheraga mehia every single second. Nikio ngoraga kigongona-inĩ every time ukanjuya ikari kigikio turagoheraga ni heraga every single second to ndi mundu mwaganu. Nwanyita ndi mundu mwaganu na ndi mundu ruthless na ndi mundu moru ti ati ni ukunjuka kundehera nyefu gutige gukwanura na njoke kwe Jesu na ndi mwire ndaruta kawira ka haha kevita ni ngukurenga gutu. Wanyita na andu arire gutu ku Jesu ndikimwe ikoria wekire muka ndene cokia gutu wira ko makurenga cokia gutu tondu urimu uria twinaguo andu aya mareta mapasta mareta nabii mareta andu ngoma cia andu takataka ciho ni raini-inĩ cihurĩte online-inĩ atĩ nĩgetha tondu arenda nĩ metakwa rĩrĩ crowd chaser. Exactly. Turenda gwĩtua hũrĩ na mũndũ nĩ mumaraya. Nwanyita mundu ni thenge ya mundu ni mumaraya araramira haha aroka agakwira atiriri haha amwe mokite nginya haha akanjira atiriri Ngai ni aramwaririe ati niwe mutumia wakwa. Nwanyita Ngai ni aramwaririe niwe ki mutumia wakwa. Agoka na sadaka ya shiringi 5,000 na 500 ma 55 5 ati ni grace ni neema utiri ati ni doi ni grace ni neema ya 5 so ni cha tuike mutumia ni chabi ituma menyete riu yo ni ngoma ucho ni murogi uria ni gekimwira atiriri ti hakuhikanirio nanyita ikihiko giumaga kahua-ini tuthie Serena tuthie Stanley tuthie Karumaido twanyita tuthie na kuria Korogoco noti haha haha ni giki ni kigongona kia Ngai njehererio rimo nyita ma 5 ati ni grace ati ni neema nyita ma neema makuthie namo saitani. It is true. Noguo niguo marenda kuma face bozo ni ahiokirwo riu ni turathie Eldoret. Wow. Thabarĩ nĩ nginyu na no ina kasongo coke uthie Eldoret. Of course kasongo tugithiĩte nginya nau twina Samido. Wow. Twina mũndũ gwĩtwo Jessica Tutura. Twina mũndũ gwĩtwo korwo nĩ ngũmũnyita ndĩhage kũmũnyita no onekana wa Kambera acio nio ndirathie nao ndiratigire ahonoki ndirathie na andu ariku aya oru tondu bosi itu ri etagwo Jesu wa andu aria oru riu ni ratutumira assignment ikuruka Eldoret mukaririe wenzenu matige kunywa bangi matige kunywa njohi matige umaraya matigwo ki tondu ni wenze ithe turathi gucaria andu esetu our tribe. It is true. Turathi gucaria our tribe. Inyue tribe ya nyure ya Juda kana ya Manase kana ya Matoi thie na kumucaranie na kia kuoma thikia ku akuao ngire ketukareria andu aitu aria moru mitu turathi kwaria mitu ina gunduki. Exactly. Anyita
twathikorithia maraya tukamucomora amucomora athi akwira athi ukiumaga kabisa. That is the only assignment ikoragwo hetwo. Yeah. So nikionaga ndire pretense na ndire mundu ati I have any special person. I don't have any special person. I regard highly my Jesus Christ. Na nigeneire muno tondu Eldoret ni itikirite. Eldoret ni twetereire. Eldoret is happy. Wow. And Eldoret is happy. My God is happy. Our boss Jesus is happy. Ataki no mwali kwa jalo dole. By the way wadi Eldoret ni kugutumira mundu fulani. Yes. Ati digathie ko tutari nawe. Ndero digakinya ko. Tugithie. Uwera kuhurithia niki. We are more than ready. Tugakorwo ku. Tucoke kihujo kiu turehe live. Tukira live. Tuziuguke ku guothe. Ni tugaikara thi na athuri agikuyu tugaikara thi nao. Tucire kiama gia Kalenjini. Tugaikara thi nakio. Kiama kia Baruhia. Tugaikara thi nakio. Kiama kia whatever kiama o kuria gitaga. Tugaikara thi nao. Na kiama gia athuri a kanitha. Tugaikara na mapasta. Tugaikara thi. Twambe turania atiriri. Urimu uyu tukoragwo naguo ri. Ati uyu niwe muhonoku ti muhonoku ri. Nu urathiite kuria araneo certificate ya andu aria ahonoku na aria matari ahonoku. Maikaraga atia divine ahianaga atia. Uyu ahianaga atia. Uyu ahianaga atia. Uyu ahianaga atia. The moment tugakorwo tukihota ku identify kwionania ati tuone we are all equal. We are tuikaraga muhuro wa riwa na twi vulnerable into these challenges and problems. That's the time higo ni gukamenya ni wahonoka. Rio kamenya maraya uria urahura maraya ni sister ni mwana wa mundu. Rio kamenya muici ucio urauga ahurwo rithathi akue ni mwana wa mundu na ni mundu tawe. Rio kamenya ati mundu ucio muru wetaga muru ni mundu waragia na Ngai na ukue wina image ya Ngai. Rio kahota ku understand this is my brother, this is my sister. Rio kahota kumenya Mukalenjin ni brother yaku, Mugikuyu ni brother yaku, Mubaruya ni brother yaku, Mujeru ni brother yaku. Muikare in harmony as brothers from one God. Then rio career ici uguo, you don't need to spit on a Kalenjin. Ndwagire gutwira Mukalenjin mata, ndwagire gutwira Mugikuyu mata, ndwagire gutwira Mubaruya mata, ndwagire gutwira mundu uri ungi mata. Rio kamenya ati mundu Mubaruya ucio abeto na image ya Ngai. Rio kamenya Mugikuyu abeto na image ya Ngai. Rio kamenya Mukalenjin abeto na image ya Ngai. Rio kamenya mushirika ucio ureta divine abeto na image ya Ngai. Rio kamenya pastor ucio ureta ti pastor abeto na image ya Ngai. Rio kamenya nawe wina image ya Ngai. Ukamenya ati ni woretema. Then that is the day you realize ni wahajia kumenya Ngai. No, as long as you have a category at haria ndurauga aya ti ahonoku aya ni ahonoku aya tiega hii si wa kabila yangu huyu ni wa kabila yangu. The day you come find yourself in that situation you are far from God. It is true. I agree. Utagikoro we muguruki tondu kure twina depression wandu igure ruto ria raugi aya by the way ruto raugi andu othe niki kwina roho wa uguruki mundu ona ni aguruka ri mutika mutwire ni roho wake wa uguruki na murekere tu what we need to preach now na kuma umuthi twe kumari ndaje kuhujia na tukwaje kuhujia peace tondu ni hotete ku understand ndirakuitwo I was being carried away into classifying people. Okay. Ati ba mase ti muhonoku ba mase they horetio ni roho ba mase ikaraga ba mase mugutukumo kwa ba mase gutio Ngai gutikaraga na shape ya Ngai ati ba mase ai komo kwa ba mase kuhiana taktari ta kwa ngoma anyita ati ba mase ni rapotoshado ba mase ni areka kauma matu iguru werwa ati ikurukai ukahite ba mase ni apotoshire ukagudura naga. The moment you come to realize these are your brothers, it is true. Mundu ucio reta koma, mundu ucio raruma, mundu ucio uronyururia, he's your brother, he's your sister. Ena image ya Ngai. We need to speak one word. It is true. Itago love. Na wadika ni ohoro mfalme wa amani. Mfalme wa amani. Iwe atiriri. One love. Oh, one love. Let's get together and feel alright. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Wagwan.
Emancipate yourself from mental slavery. Because none but yourself can free your minds. That's emancipation of yourself. None but yourself can free your mind. Exactly. None but yourself can free your mind. Free your mind. I am living a freed mind. That is why you don't understand me. Exactly. Because my mind is free. It is free. I'm not a slave. Yeah. I'm not a slave yadini. I'm not a slave yokobo wa maudu mashi. I am a man preaching peace. Yeah. Mfalme wa amani. Mfalme wa amani ni the prince of peace. Yeah. In the book of Isaiah. Erareria ohoro wa mfalme wa amani tiete bara. Atecho ni marara thanaga. Atisi ni marara ganaga no. Ona ngaragu we bara ini. Muiritu uramukora farafara utuko. Eno eterie mudrume bara ini. Kana kaguga kukaranywa fagi karanywa dawa cia kurevia we bara-ini ta muciari na mwana cia bara-ini economy ugorethiete na mbere twi bara-ini gacagua kuhurirwo kuburithio kaburi-ini mathiko-ini iyo ni twi bara-ini kiimba kiu girakomete hau kirambire kumaka kirarigo kari gukunjukire ki bara-ini nyita mundu ucio urarihiria na kiacio mbeca icio niangirathire kugurira andu angi irio cia kuria kana kaundu kangi mundu ucio psychologically ari bara-ini are you getting mundu psychologically ari bara-ini andu acio raigwa magika maundu maria marekeka thiini wa bururi riua riria kanite mbura ino iraura twi bara-ini. That is what you call the prince of peace. Twaria kwaria horo wa thayo tungicokia atia mundu atuike gena thayo wa Kristo wanyita agena thayo wa Jesu Kristo agena thayo wa Ngai nigetha ahote kuona wendi wa Ngai muturire-ini wakwa wariki Ngai anyendaga njike atia Ngai andehire thino ni undu wake Ngai andehire andu anjitire mugikuyu niki Ngai anjitire mukalenjini niki Ngai anjitire muikamba niki reke ngwire my dear friend corona uchere mabũrũri maigana ona mana corona bara uthie Mozambique ni thiete Mozambique ria kwari na bara ya Frelimo ni thiete Angola ria kwari na mundu etagwo Jonas Savimbi marahuranaga ni thiete DRC igo Lubumbashi igo Joseph Kabila na Muriu nake kwari na bara ni ngoretwo bara-ini ya Ivory Coast ni ngoretwo gatagati-ini ka bara ya Afghanistan ni ndari kuo ni ngoretwo in a situation yariho yatokoreire Somalia. I have found myself in that situation. I know what it says kugia ati ni kwagia na fracas ati ni kwagia muthamaki toyo wekuo ni arakara na ni mundu ugera wina marakara mamuthemba ucio muigue ati na no eke operation ya mathaa meri tu affect Kenya miaka igana rimwe. You are right neguo no anyita ndirauga ati tugwagwe no ni ndirona turauga atiriri ni turafatara thayo yes you are right ni turafatara kana karia gakumba masikara wetara masi ni karafatara future ni karafatara kuria ni karafatara muhuko waku ni urafatara thayo tondu muhuko waku uhuritwo bara uhuritwo bara nduri thayo nginya nikio winuka no ndanu amakirie muno kenja winuka thaa kenda cia utuku nigetha ukore mutumia ni akomi ni ndagakurie ciuria inyihe tondu wori uguthitwo bara icio kakari karia gakutwarithagia kahuritwo bara ati ndironire haria beturu gikira eka 200 mundu wa nduni ni bara tugikatia to transit meciria mere itu soul itu na spirit itu tume transit into a peaceful atmosphere atiriria tuikara na thayo to attract blessings cia Ngai riria tuikara na thayo to attract kirathimo kia Ngai riria tuikara na thayo to attract uma wa Ngai riria tuikara na thayo to attract the intention ya Ngai kuri mundu. Right. Tondu Ngai ni ari na intention kuri mundu. How can we be able to attract this attention? Iyo niyo campaign ya Daddy Launch kundu gwitwa LD na specifically ndirathura kundu gwitagwo Munyaka tondu Munyaka niko kwaitikire thakame ya mbere wanyita na mugundu ucio wetagwo Munyaka wari wa muthuri wetagwo Kamau Kamau ri andu acio magioka makivamia akimahe nikio maugire ne ikatoi na Munyakai wanyita Munyaka thakame ya itikire ri iria itikire muno andu makihuro muno mageitika ri
thakame ĩyo nĩyo Ruto na Uhuru mokire Naikuru makinyitana magicenjania ngũbia magikanira uguo uthamaki wa Ruto na Uhuru wakirwo kigongona-inĩ gĩa thakame ĩrĩa itekire. Okay. Iyo kiu nikio gĩatũmire tondu kugeithania kwa Ruto na Uhuru nĩ kuga tũtikorwa rĩngĩ. Nĩguo. Uguo nĩ tũikarire gĩtĩ. Yes. No tũtigwĩka atĩa tũtikorwa rĩngĩ. Uguo nĩ platform ĩrĩkũ ya mwambatĩria gĩtĩ-inĩ? Nĩ thakame. Uguo nĩkĩo ũrona uthamaki ũyũ na uthamaki wa Uhuru ndũnagĩa thayũ tondu naitirwo thakame. Okay. Tondu kihumo na foundation ya uthamaki wa Uhuru na uthamaki wa Ruto nona wa Ruto nĩ raitire thakame emergency ni marathĩnjirwo nwanyita wa Uhuru wa gĩcambicũkire tondu ndaithĩnjire andũ ndekire atĩa ndathĩnjire andũ aitĩrĩrie mũtĩ ũcio maĩ na maĩ thakame nikio wona uyu riria okire na promise ya ni nguita thakame. Uhuru ari na thirikari na ari na Raila akihotwo tondu ni auga kigongona giki gĩa thakame ĩno nikiuga atiriri wakorwo ni guka gutuhega thakame ri basi ni agiuke turi angaru ni kuri angaru Reke twageria kumuringa twageria ithuothe twagarũrwo meciria aja kurira maithori aturia maru aruta mathandaka ithuothe tuona uyu niwe uyu muthe turakico tukerwo atiriri kamutonete ithuĩ tutionete tuonete mundu wa Ngai wewe kawonete ki wewe urajuria kai tone wewe kai wonete ki wewe wonete ki warigire gugikia haku niki mwena uyu githu aikirio hau tutionete tondu hari thakame yehithanirie tondu kiambiriria kia andu aya eri ni thakame yo uthamaki wao wa fometo na uthamaki uyu tugite yangu 10 yako 10 na tukira thakame ĩno yo nĩ thiria andũ aingĩ matorire yangu 10 yako 10 na tukira thakame ĩno tugicoka tugikatia tukigeithania tugicenjania ki kofia ni uthamaki aiterio ati ndarikia nĩ ngakunengera ucoke riu ũke kwambũra gĩũthike na uthamaki na kĩitĩrĩrio thakame you cannot succeed na utungiaga kumenyerera haha bamasi twaga kumenyerera haha thakame ĩrĩa ngĩitĩka Kenya ndũrĩ wamiona tondu nĩ gĩgwĩtia na bunjo uthamaki ni ugwĩtia ni ũkũrehe thutha na tondu hena agent ũmwe wa horo ũcio arĩ nena ũhoti wa gwĩka ũguo nena tools no button ekuhihinya nĩgetha makene nĩgetha uthamaki ũkene we so kĩrĩa tũrahĩta haha nĩ rĩrĩ kaundu kangĩhigũka tu kanini eke ngwĩre my dear friend kũngĩhigũka Kenya tu hanini Rwanda will just be like a toy Rwanda ĩngĩkorwo ĩrĩ toy koguo tuhĩte button ĩyo ĩtanahingũrwo tuhĩte button tondu button nĩ hingũku ndahunjagĩria andũ mũthenya ũngĩ haha kanitha-inĩ tarĩki 1 mweri wa 12 nĩguo button ĩhingũkaga ta macokete tũndiuga nĩ manyita ũrĩa wauga nonyita tariki 1 mweri wa 12 thikũ icio 13 from first tariki 1 nginya 13th day ya mweri wa December kana mweri wa 12 nĩguo poto ya maũndũ o mothe poverty utonga uthamaki indo ciothe cihingũkagĩra hau Esteri maikarire thĩ akiuga nĩ ngũingĩra kwa mũthamaki ũyũ na akĩra andũ mahinge mahingire tariki 1 mweri wa 12 nanyita mweri wa 12 ni very critical for any human ti January determinaga January hatiri handu iratarĩrwo ni mweri wa 12 tariki 1 mweri wa 12 thikũ ya mbere nginya ya 13 niwe determinaga mwaka waku wothe ũgũthiĩ atĩa nanyita poto nĩ hingũku poto ya bara kũigua ti ũguo marauga atĩ mũthamaki wa thayũ nĩ egũka ucio uriho no angĩhota kũmenya kũingĩra poto-inĩ uthamaki wa thayũ mũkamwoneragia sasa-inĩ egondo megorokete ala magotweka thamaki ya thayũ nginya nĩ marathi kwĩhĩta haha niho ũhingũragĩra kĩhiko gĩaku haha niho ũhingũragĩra biacara yaku maũndũ maku mahingĩkagĩra haha maũndũ maku mahingũkagĩra haha tuthome ibuku rĩa Ezekiel 32 verse 1 irauga atĩrĩrĩ on the first day of the 12th month first day of 12th
month. Muthenya wa mbere wa mweri wa 12 tumetaga December. Tiwa party after party. Mweri wa December ni wa kumake declarations. Mweri wa December ni wa gukamata, ni wa kunyita, ni wa kunyita mwaka. Mweri wa December niguo wa kugarura maundu maria marandikitwo, maria marari ma mwaka ucio niguo mandikagwo. Ikaguga atiriri, of the 12th year of our exile, the Lord spoke to me. Mortal man, modo wa Ngai, modo wa modo. He said, give a solemn warning to the king of Egypt. Give him this message from me. You act like a lion among the nations, but you are like a crocodile. Akirota diwere muthamaki wa Egypt. O behavior o actaga ta we muruthi. Yes. No we ukoragwo we crocodile. King'ang'i. Niguo hana andu ya magi tondu ni magire matuhuhu. Okay. Nikio mari social media ini. Tondu matuhuhu ni mo methiini wake. Ari ta muruthi no inside ni crocodile. Okay. Nwanyita. Ni muthamaki urenda ni kudimoto radimoto adimoto tariki imwe. Gaka niko kahinda ga kugacirithia na ga kuhanda muthamaki wa thayo. Wow. Gaka niko kahinda ga kuthanda uthamaki ucio. Gaka niko kahinda ga gutangatha the peace and the prince of peace. Nanyita. You act like a lion among the nations, but you are more like a crocodile splashing through the river. You muddy the water with your feet and pollute the rivers. Uhakaga. Ushabishuraga mai na makinya maguru maku makagia ndoro makagia muju no kama pollute. Ugathi ukimia ugithumaga kuu thiini ugiuga ati ni ndumiriri uraheana. When many nations gather, verse 3, I will catch you in my net and let them drag the net of the shore. Kakonyita na neti. Declaration ya meko tariki cigana? Mweri imwe mweri wa 12. Yes. Ati hingo ni kwa Ngai agakonyita. Uguo we muthamaki. We muthamaki ni kinyira ruto. We muthamaki. Tondu ni wa mweri uyu niguo arogi marogaga. Mweri uyu niguo ago marutaga mawira mao. Okay. Mwe tariki ici niguo andu a Freemason ni marahanda makongona. Tariki ici niguo andu a One World Order ni hingo me busy magika maundu. Na wewe busy ukihura ndura. Na wewe busy ugicambia ng'ang'a. Wewe busy ugicambia James ati na yuga mapepa papa. Mwe busy ati ukiuga ng'ang'a Harrison yekaga kana thiaga. Handu uhande kigongona giaku kire gigukwaririria mwaka mugima. Wewe busy ukiaria. Na arogi ni makwaririire. Wega. Na nikio magwikirire ciugo kanua riu uraria we murogi. Verse number 4 ikaguga I will throw you out on the ground and bring all the birds and animals of the world to feed on you. Kai muraigua ati gwikatia guguikia mukuruine na ndehe nyoni cikurie we muoyo. No ino ni declaration ya meko ke na arogi ni moe kugarurania arogi ni omekaga uyu riu. Yeah. Wanyita arogi ni omekaga uyu riu niguo mareka declaration. Yes. Thikũ ya mbere ya mweri wa 12. Exactly. This is niguo thinabe guthoma verse 6 kugatiri I will pour out your blood until it spreads over the mountains and fill the streams. Ate guita thakame yanyu nikio na gitengera na guku niguo tengera tengera mundu wa Ngai nikio na gitengera na guku na ndakuriria atiriri andu acio ri ni ruo ruruka rwa ajokjoko aria manyitete ciana cia Israeli migwate aria mamathinjire na nyita uguo no manyitanire na jokjoku iria ikuria America no nyita already kwina world war na jeshi America ni raharurukire Kenya. Yes. No nera cia ri guku ni guka maroka metekerio maheo boundary maheo ground ya kurwa bara ya second world war already yoni kai riu ri nikio ndatengera nigetha jokjoku ri ndakage hinya exactly wa gukahura mundu etagwo Bantu. Bantu niwe Nigro. Bantu niwe Nigro na niwe Juda na niwe Mulevi niwe Manase. Ni uranyita muno nirona kaundu ndirakwira niwe kwira ati ni kaita thakame yanyu ndugitengerera thakame yo ndagaitike my brother.
Dutige kuhura muru wa nyoko. Tiga. Dutige kuhura muru. Ucio natiwe issue. Dutige kumucabi issue. Ucio tiwe tidora. Tutire issue. Tibamase. Tikure ni bare vagirwo kunene. Bari sana. Ni bare ya vagirwo miaka mingi muno. Mwathani agocwo. Akumio muno. When I destroy you, I will cover the sky and blot out the stars. I will cover the sky and blot out the star. Nika kutunya jata yaku. Igothie. Jata ne dunya kana tai. Ujatikero na matuhu. Jagirici cia matuhu ri ne jata itari. Tondu ndari na kiugo, ndari na kindu. Acha. I will blot out the stars. The sun will hide behind your clouds. The sun riwa ritigakwarira ndugakuria kindu. Exactly. Ndugatherema ugakora uri nduma-ini ati utura uhumbiritwo ni itu. Exactly. Uri nduma-ini. Yes. No andu rionaga no ndukona we kundu urathi. And the moon will give no light. Ginya mweri ndukahona. Kundu nduma-ini kibi ithirwo. Yes. Irathimo ciaku tondu irathimo ciuma kuri riũa-ini njata-ini kigwa njata yaku ya njata ni yathi na ni Ngai wauga mweri ĩmwe mweri wa 10 kaigana gaka niguo maundu maya mekikaga we urahura ng'ania tondu uri murogi. Exactly. Ni ndakanja maundu macio maku morogi mama cindo kundoga wega katika jina la Yesu. I will put out all the lights of heaven. Mundu ari nduma-ini. Ugo niguo arogi mekaga mundu. They put out all the lights. Agaguthimira matawa, agaguthimira huduma, agaguthimira family, agaguthimira kina, agaguthimira. Ugo niguo arogi me. I will put out all the lights of heaven and plunge your world into darkness. Ukagira nduma-ini. Wega biu. Yes. Aga plunge your world into total darkness. You are shattered. Exactly. Bamasi. You are shattered. Nduri kuo. Nuko nori onaga we kuo no nduri kuo. Todo you are shattered. I the sovereign Lord has spoken. Number 9 nikuga many nations will be troubled when I spread the news of your destruction. Ate adu ni mekumaka. Many nations will be troubled. Exactly. Ahuruja rugano rwa kuga uri waharagana. Wega. Kai ni bamase. Kai atia hau. Mwene building area. Irari haria koinange. Na biacara ingena haha. Uri urari he ma container. Hau. Uri urari mete ngano eka 500. Ini. Atia. Hau. Ugathia atia. Mwene bathi icio irathiaga na gukwa gaku. Mwene bloga. Mwene wa mabloga. Kumenya andu aria matari ya Ngai na aria Ngai. Many nations will be troubled when I spread the news of your destruction through countries you never had. Through countries. Yes. Through andu utaiguite. Nio megukuruma. Ndo ni marigwa. Tariki 1 nio megukuruma. Tariki 1 mweri wa 12 nginya tariki 13. Exactly. Nwanyita Esther ahotanire thiku ya 13. No formation ya kwarira tariki 1. Yes. Thiku ici 13 ni cia kumake declaration. Number 10 na nikio turathi kumake declaration. Kule niko turathi gucenjeria destiny. Kule niko nikio kwena ngomania kwambaruruka tondu ni amenya he destiny irathi gucenjio. Ici ni agenti cia ngoma nicio cihoragia matawa nicio cihoragiria andu njata nicio cihoragiria andu mweri nicio cihoragiria na makumi kagatiri. What I do to you will shock many nations. When I swing my sword, kings will shudder with fright. On the day you fall, all of them will tremble in fear of their own lives. Andu they will tremble. Andu ni kura makora. Nige kokiria gakoro gwikite. Bas. Maundu maya magaruragwo ni arogi. Andu akwa ngoma makamahũthĩra. Ni moĩ kũhũthĩra ibuku rĩrĩ gũkĩra hinga citeimaga mũndũ ni araici cikenda kwĩhacuhĩrĩra nĩgetha ciraici. Exactly. Niĩ ndĩ mũnyoroku wenyitĩra no kũgwoko no gũthiriba kũringwo mbara ũtarĩ wona. Tũtumia tũtũ tũngĩ twokire haha tũgĩtũruma no tũiguaga rĩu gũtirĩ
tuli switch off. Exactly. Ndakuliria atia nimefuga kabisa, tai nimefuga. The sovereign Lord says to the king of Egypt, you will face the sword of the kings of Babylonia. Tariki ya mbere mweri wa 12 maundu maya niguo mario. Wow, this is powerful declarations. Thoma ya Gikuyu uigue. These are powerful declarations that you make. These are powerful declarations that you make in this month. Mweri uyu andu a Ngai i andu a Ngai ithuothe haria turi uri mundu mugo uri mundu wa mugongoni mutonyi uri mu synagogue uri mu PCA uri mu Anglican, whatever that you know, iga udini waku kado wega. Embrace the word of God. Sure. Speak the word and speak as it is. Yes. Tia kwenda kuthondeka ati wewe mwega muno wewe niwe uye ni na Ngai gukira ari angi. No. This is a time to embrace God na ku understand the principles of the kingdom. Ku understand Ngai endaga atia. Ngai arenda tuikarete. Tone poto ile hingukite ni uthamaki wa thayo. Yes. Everybody is talking about uthamaki. Ithiramu exactly. Uthamaki wa thayo. Ndiakiguira agokari mu ithiramu. Tokoro ni nie ni ndari muithira by the way Ibrahim Dula balungi kwa jahidi ukako ni ndio wako media woka leo ndio hali ugo hallelujah. Yes, you never know. In fact the apostle tu ndio mugiga tiriri yeah, Allahu akbar acha we acha yeah Allahu akbar uroda ati hau maundu maria mekuri turarwa na maundu matari na njira tondu riri turokanira ki turania ki na ria in fact hau apostle auga ri hena ki ithi turarwa atiriri na ndura kana bamasi na kuri heri makomari mewira mabangite uria megukuiga thi we na ura ndoki na noigwa system uria we na urarwa na mundu we urarwa na mundu riu ri the ole ni ndiruaga na mundu exactly ni nona ya twari Murang'a tugithi tukiheria poto iria hingukite tugithi thika tukihinga poto ya mundu wito Freemason exactly tugithi Moro tukihinga poto ya Mungeretha ya thakame iria ikire uri waigua accident rigi no the accident it was shattered exactly completely farafena ya thika gwikoroka Makuyuri ni kwari ginya black spot exactly because that was a poto poto ni twamehingire uri waigua ati gariro kiroraga tumiaraga no gutiari riu twathi Eldoret kuhinga poto yo thamaki wa ngoma tuhingure poto yo thamaki wa Ngai wow thamaki wa thayo kuma we are in action exactly ni twari kuria Kirinyaga tukihinga poto ya one world order exactly mulima haikuguzwa nakwambia mulima haikufanya nini haikuguzwa na haitaguzwo kabisa na kiu niko kindu kile kinafata my brother tuikuruke Eldoret na kungikorwo we maeneo ya Eldoret maeneo ya Moro Band Forest o kuria uri ni hau munyaka ukatu ni tukai hari kaundu hari undu ngeka ni mukeyonera na iguru kuma the nginya iguru mwaki ni mukona kiundu kia hinguka ni mukona iguru ria hinguka na iguru ria hinguka ri hingo ni gutukeka ni gutukaria kiugo kiria gigatuma to tilt to eherie aya one world order na system oshe the chira fagito cia ngoma wone ciothe ciatuika tilted na kumania na hau mwaje kugia na riu kugena kumenya ati ni twambiria gathabari keho gya guthie nginya mweri wa gatatu mweri wa kana gathabari keho na nige gukorwo riu kena manage maingi muno tondu poto ni twahingura riu nginya ni kuigwa andu ni meguthi kuhetirio ni kuigwa andu ni meguthi nio ni kuigwa andu makendikira ni kuigwa andu ni mathi Kirinyaga ni kuigwa andu ni mathi Shaka ni kuigwa andu ni mathi Moro ni kuigwa andu ni mathi Nyahururu ni kuigwa andu ni mathi Mombasa Ithiramu ni kuigwa andu kugara hua kubaru oge ajata Elon Musk ni eguka Bill Gates ni eguka andu aria othe urona makiaria American hand will be more strong on Kenyan soil American hand ni gukurira so much strong on Kenyan soil tondu ni ko poto iri Mount Kenya ni poto iri aragiria thi ngima wega ayabita ona nigetha Farao atuike Farao ambaga no nginya ungie kinyire kima gya Kirinyaga nigetha uthie utuike muthamaki wetagwo Farao gutiri mundu atuikaga
muthamaki Egypt ataikorokete haha na mokaga na kindu gigwitwo tutaro magoka nginya river na kana river Nile magaikoroka go nigetha magoka makambata kirima mambata kirima twaraga ira riu niro ria tumaga matuke confirmed ni matuka thamaki pyramid iria ciothe wonaga ciakitwo ciakirwo na muhianire wa kirima gia Kirinyaga makiotahia ngai munini makimutwara nako nanyita so being a portal na preparation ya muthamaki na uthamaki tutiararirie horo wa muthamaki we are talking about the systems cia ngai ni njaragiria horo wa systems cio thamaki wa ngai we aragiriria horo wa muthamaki tondu with the systems you can on agree no make it exactly no make it yathane tondu systems cia ngai ni ciaingira ni cituka ithe itore iguru uthamaki waku uke ritwa riaku yani wendi waku uke wikikage guku thi watore wikikaga ku iguru yani ni gwitia thirikari ya matuine yuke colonize thirikari ya guku thi naguo na wagia nayo you control everything. Eldoret, yes, I'm waiting for you. Karibuni sana. Jitako ndura wa ruingi ugenda kujita apostle ni wega no ndi the commander. I'm not a prophet. Ndiri wa kirathi giaku ni the commander ni gwatha njathaga maroho ni gwatha njathaga systems na guciira na guciarĩria na gucikuma na gucituma. Yes, that is why ndari Eldoret, ndari Moro, ndari Nyahururu, ndari kundu gwitwo Murang'a, ndari Thika na ndauma kuu ndirathi kundu gwitwo Mupeketoni. Mupeketoni niko ngathie ndauma Mupeketoni ngoka guku city center, kuma city center ngathi kundu gwitwo Berlin. Ndokirathimo namba yakwa ni weyo 0722239555 ni weyo yana andiko na yo yangi ni weyo giroka yo yoka eto 0112935035. I love you guys. Tunyitanire igongona-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa thikũ ici 13 cia kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 13 kugarura ona kuhingũrithia the portal ya maundu maku. Yes. In Jesus name. Mwirori tungucia he kaundu wa thoma. Kaundu kanene muno muthenya wa mbere wa mweri wa 10 gaka. Ugithindo kihitaitana na shabashi na gukuguria he mathamaki akinda Freemason ada wa kuri maundu mari kumanene biu busy. Ni ngo mararira system ciao. Ugithindo kihitaitana kana tathikana gukwa kana na shabashi ni ngo kurarirwo. Ni ngo magogona mararutu. Nikio Rim Road matureheire tamuzi. Tumuina magerere thiku ya 25. Niguo. Na Jesu tuina wagia 25. Mwirori witu tucamanie Eldoret na no tugakure aria matakahota gukinya no tukinye na ndabeo ya apostle na wewe utakahota gutukinyira ri will be live wewe America we Canada we Britain tukanyitanira igongona-inĩ riu ndagikeo tugakorwo iguru rikahinguka tondu ni mukaria na rikihinguka ndagikeo uge commit nigetha tuige na through pass kabisa the portal. Yes, hallelujah. Adorathime ri mahana ta inywe.